Amemba kambuni ya mĩgũnda ya Embakasi nĩ matabanĩtie kĩgomano kĩa o mwaka nĩguo gũcagũra atongoria erũ arĩa mena mwĩhoko nĩ makũmateithĩrĩria gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ya mũgũnda wa Embakasi. Atongoria arĩa marĩ ho hau kabere makĩrĩkana amwe nĩ makuĩte na angĩ ona matirĩ mathiĩ mĩcemanio no no makoretwo makĩnyita itemi wendia-inĩ o hamwe na ũcenjia wa mĩgũnda ona ene matoĩ. Wambui wa Macharia ena riboti ĩno makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo amemba a kambuni ya mĩgũnda ya Embakasi macemanĩtie kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thithino yao ndĩnorĩra thĩ. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ gũcagũra atongoria erũ arĩa magũkorwo makĩoya ithenya rĩa arĩa makuĩte na mathenya mao matirĩ maihũrio ona arĩa matakoretwo magĩthiĩ mĩcemanio yao. Tũmacungĩte andũ arĩa mangĩtũtongoria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire na already nĩ tũmakonfamĩte na ũhoro ũcio nĩ tũninĩte twĩna atongoria erũ. Amemba aya nĩ mamenereirie ũtongoria wa amwe arĩa marahetwo iturwa icio makiuga nĩo makoretwo magĩakĩrĩria ngucanio iria ikoretwo gatagatĩ kao. Mũndũ angĩnina mĩeri 6 atarĩ athiĩ thĩinĩ wa board nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ ehĩtie ona kana eherio thĩinĩ wa CO12. Ũguo nĩkĩo gĩtũmire tũgĩe na ũhoro wa kũmenya kwĩna arĩa makuĩte na arĩa angĩ nĩ absentee. Ũguo rĩ, directors matingĩhota gũkorwo matarĩ ho na tũthiĩ na mbere na mũcemanio na kuga twĩna andũ maratũtongoria. Nĩkĩo tũkire nĩgetha tũcagũre ma directors erũ arĩa already tũrĩkĩtie gũcagũra. Itanya rĩao nĩ atĩ ũtongoria mwerũ nĩ ũkũmateithia mone mĩgũnda yao ĩrĩa magũrĩte ya Embakasi nĩ ĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ matangĩrangithia kũgũrũ kũ nĩ gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ andũ angĩ arĩa mendeirio mĩgũnda ĩyo. Kũrĩa mũgũnda tũtirekagwo tũingĩre, tũkaingatwo, tũkahũrwo. Wathiĩ kũneana kĩndũ gĩaku ũgatunywo. Niĩ ta niĩ ndatunyirwo certificate yakwa ya ngirini, ngĩheo bonathi, ngĩtonywo haki ĩyo, ngĩtuo ningĩ certificate ĩyo ya bonathi, yothe ndirĩ kĩndũ ndĩ. Kuma hau manjie gũtũtongoria na gũtũhe mĩgũnda itũ. Nĩ ngũmaka mũno thirikari mĩgũnda ya Embakasi Ranching Company toka mũgũnda karĩa ke harĩa Ruai katũraga karũagĩrwo. Tũrenda kũmenya kamũgũnda kau to nĩ ga andũ Embakasi rĩ, gĩtũmi gĩa karũĩrwo rĩ nĩ kĩ? Nairobi nĩ nene. Marĩtwa ma arĩa mathurĩtwo rĩu metereirio gũtwarwo kũrĩ mwandĩkithia wa kambuni nĩguo mateithĩrĩrio kuoya wabici iria mathurĩirwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa